Nĩ muthenya ũngĩ mwega twarathimirwo nĩ nyene na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ nĩ gwakũrana na twĩrĩrĩire gũkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti. No mbere ĩyo rĩ, rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa USA mũthenya wa Wednesday ĩno yũkĩte. Nĩ arakorirwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na gũkorwo agĩtambia campaign ciake mwena ũcio. Mwena ũyũ ũngĩ mũtongoria ũrĩa warĩ ho wa kabere wa bũrũri President Uhuru Kenyatta nĩ arathire na mbere gũthiĩ kũrĩa mwena wa Kitale kũrĩa arakorirwo agĩthiĩ ina memorial service ya kijana Wamalwa, na nĩ arakorirwo akĩaria mũthenya ũcio na ara break a silent irakoretwo ikarĩte kwa ihinda rĩnene, kũrĩa arakorirwo agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ itua rĩa a Kenya nĩo magakorwo magĩcagũrĩra ũrĩa ũgakorwo president, no tio magagĩkorwo magĩforce a Kenyans gũkorwo magĩthura mũtongoria ũrĩa magakorwo makĩyendera. Araugire rĩu nĩ itua rĩrĩa agakorwo agĩtigĩra Kenyans. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, tiwe arakorwo agĩfund campaign iria cirakorwo cigĩkwo nĩ mũrengo ũrĩa ũngĩ wa Linda Mwananchi, no rĩu gĩciaca tũkarora tũkona ũyũ nĩ ũhoro wa gũkorwo o agĩthiĩ na mbere na kũingĩrĩra feelings cia arĩa makoragwo me thĩinĩ wa thirikari. Na rĩu kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wiki ĩno tũrĩ ndũgakorwo ũkĩ-expect ũndũ ũngĩ mũnene ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na thirikari ĩno tũrĩ tiga gũkorwo magĩcokia macokio macio marĩ ma president wa ũcio wa hau kabere megũkorwo makĩihũria social media ciao na macokio ma ũhoro ũcio. Koguo ũguo nĩguo gũkĩhana. Reke tũrore thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere wa tũrorete ngathĩti icio ingĩ ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthomerwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nayo ngathĩti ya Taifa Leo ĩgathiĩ na mbere na kuga nĩ ĩrarĩ na mahojiano na thĩinĩ wa State House na our president nĩwe William Ruto. Ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ arakorirwo akiuga ndegũkorwo akirutania wĩra na mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP Gachagua. Tulimalizana. Rais William Ruto ameweka wazi kwamba yuko tayari kufanya kazi na viongozi wote wa upinzani, akibainisha kwamba hawezi kushiriki kisiasa na aliyekuwa naibu wake Rais Rigathi Gachagua tena. Katika mahojiano hayo na gazeti la Taifa Leo katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisema kwamba hayuko tayari kushirikiana na kiongozi huyo wa chama cha DCP, bali yuko na nia ya kufanya kazi na viongozi wengine kutoka pande zote za kisiasa. Lakini akasema hawezi kufanya kazi na kiongozi anayechochea ukabila, anayetoa matamshi ya kuwagawanya Wakenya au kuwatusi raia wengine. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Ogwo na gatheti ino ya Taifa Leo irathii na mbere na gũtũtarĩria katika karatasi kana ukurasa wa 20 na igathii na mbere na gũtũhe ici ciĩgiĩ mathako kũrĩa Manchester City ya thibu Bournemouth. Nĩngũka thĩinĩ wa mũico wa video ino nĩgetha ngũmenyithie marĩa marĩ thĩinĩ wa iharo-inĩ kana marĩa marakorirwo makĩhanĩka thĩinĩ wa iharo-inĩ weekend iyo ĩrahĩtũkire. Karibu sana, reke tũthikĩrĩrie magatheti kuma kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Asante. Alright, rĩrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, no mbere o nyambe ngũmenyithia atĩ wewe Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthathaũra magatheti na ũmũthĩ nĩ mwambĩrĩrio kana Jumatatũ tarĩki 24 mweri wa kanana mwaka wa 2026 na ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily nayo ngathĩti ya PD. Tũkwanjia na ngathĩti ya The Standard kĩongo kĩnene ũrĩa koretwo gĩtarĩria wega nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ President Uhuru Muigai wa Kenya rĩu nĩ okĩrĩire gũtharario kwa mĩcemanio ya mwaho wa mũng'ethanĩro, akiuga atĩ gũtirĩ mũtongoria ono ũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩrwo kana gũkorwo akigirio gwĩka mĩcemanio tondũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Nĩ makoretwo mena mĩrũgamo ĩgĩtiganĩte arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari na arĩa marakorwo makĩrũa na thirikari kĩũteti, agakiuga atĩ aya mũno marakorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya gũkorwo makĩng'ethanĩra na thirikari matibatiĩ gũkorwo makĩagagio ona hanini. Na Uhuru okĩrĩire arĩa marakorwo magĩbanga goons kana marakorwo magĩbanga gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro mena itanya atĩ nĩ makorwo makĩmakia aya marĩ thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro atĩ nĩgetha makorwo magĩtiga gwĩka
campaign ciao. Na Uhuru araragia muthenya wa ira ari kuri mwena wa Kitale thini wa county ya Trans Nzoia marari na kiririkano kia miaka 24 ya uria wari deputy president wa bururi witu wa Kenya tagwo Michael Kijana Wamalwa marathete gukora makiririkana miaka iyo 24 kuma riria agikorirwo agikehuruka. Na kuringana na mutongoria uyu wa hau gatene wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta aria marageria gukora magitheraria na gukiria mwena wa mung'ethaniro ni gucokia marenda gukora magicokia bururi uyu witu makinya maingi muno na thutha ki democracy. Miario yake yoririkana yokite orire atongoria aingi muno le makorwo makinyita mbaru thirikari ya William Ruto makoretwo makimukirira amwe makiuga ati niwe urakorwo agesponsor kana akihe mbeca aria mari thiini wa mwaho wa mung'ethaniro. Iyo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation. Rugano no ruru rwa mutongoria wa kana wa bururi uyu President Uhuru Muigai wa Kenyatta uri hurukite wira agiukirira atongoria aria makorwo mwena wa thirikari odo mwena thirikari ya William Ruto ni undu wa kiria maugite ati niwe urakorwo agesponsor kana akihe mbeca atongoria aria mari thiini wa mwena wa mung'ethaniro na akongerera kuga ati Kenya no nginya makorwo magitikirio korwo magithura mutongoria uria marendera hatari kuhinyiririo ona kana ukorwo makienderio guoya. Uhuru ni augite ati ona ke hindi akoretwo agetha utongoria wa bururi uyu mwaka wa 2002 ageka campaign ciake no ndakorirwo agithurwo ni Kenya mathurire oria meyendeire. Ni augite ati we ti sponsor we ti mbeca heanite gutire mundu ahete mbeca cia gukorwo ageka campaign na kauga ati ritwa ro sponsor ndakurienda ona hanini ndakwenda gukorwo agikuruhanio no horegie uheani wa mbeca kuri atongoria ati nigetha makorwo magika campaign ciao. Urunda koda gutariria ati ni augite tirita ria mbere gukorwo akihoya kura anahoya maita maingi muno na mutongoria o wothe uri ndagitege o giothe afatie kwaria na Akenya amathaithe amahe nginya kioneki giake nigetha Akenya makorwo magithura kana makorwo magicagura kana makumuthura kana matikumuthura mamuthura no sawa wona magakumuthura no sawa. Na kwamukana kwa urata wa mutongoria wa bururi wa ndagikeno William Ruto no ria wari mutongoria wa bururi wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta kwambiriria o mwaka-ini wa 2018 kana hedina neguo Uhuru Muigai wa Kenyatta korirwo githurwo itena ria keri ya keri tamu yake ya keri na hau neho uthu wa kiutati wa korirwo kiambiriria gatagati ka aya eri oya wa korirwo ningi ugikorwo ukihereria muno mwaka wa 2022 ririkana hedino neguo nake Uhuru arita mutongoria wa bururi akorirwo akinyita mbaru ore wari Prime Minister Raila Odinga nake munyita mbaru nigetha korwo akirwirira utongoria wa bururi uyu no nake Ruto ona ari deputy wake aiga campaign ciake no muthia Ruto ni wakorirwo agikorwo agigithurwo arita mutongoria wa bururi. Ruto arauga ati atongoria aya ake uteti mari mwena wa mung'ethaniro arameta puppets arauga ati aya ni kuhuthirwo marahuthirwo no ria ramahuthira kana uramahe mbeca ni mutongoria wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta. Muthenya wa iyo Ruto ni akoretwo akiaria na gatheti imwe na akiuga ati ni akoretwo akigeria muno gukorwo ena miario na mutongoria uyu wa na hau kabere wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta no maundu mothe maria arakorwo akigeria gutire ono mwe ukoretwo ugikinyanira wegie miario gatagati gake na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Yo ne gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya PD, gatheti ya People Daily iraria ndeto egi ngurani na icio ciere kana gatheti icio ciere irauga ati bururi uyu witu wa Kenya urabatara makiria ma miaka 100 nigetha tukorwo tukihonokia kuma minyororo-ini ya ukia. Orire mutongoria wa bururi President William Ruto akoretwo agikirira muno kana agitindikiriria muno kioneki kana kiroto giake kiria kiretwo Vision 2060 o mane ati tugithie oro tuthiete turita bururi witu wa Kenya rugendo ni ruraihu muno rugendo rukuya makiria ma miaka 100 gitumi ni kiriku tondu kuringana uthuthuria wikitwo ni Institute of Economic Affairs metaga IEA makoroko bururi witu wa Kenya marauga ati bururi witu wa Kenya ugubatara ukorwo na kana ugubatara ukorwo kia miaka makiria ma 100 tondu mwaka wa 2000 na 129 mwaka wa 2129 niguo ukia ungigathira kana niguo ukia ugathira twaga gukorwo tugicenjia makinya mane tukinyukitie ka turakinyukia ndagika ino wona twathi ogwo tuthiete tukuya miaka 103 tugikanina ukia na mathabu wale meketwo ni Institute of Economic Affairs ni maya ati ogyo kira gitagwo per capita income ni taruwaye utonga wothe wa bururi witu wa Kenya ugayanie na Kenya othe ndagika-ini ino per capita income ndagika ino urugameire kana utonga uyu urugameire ciringi 285 hari o mundu guko ni kuga ati tungia bururi witu wa Kenya tutinangie tucunje o mundu eyoere utonga
utonga wake o mundu angeinukia utonga wa ciringi 285 o mundu twenyuranite wega tuigananeirie no kuringana na aya ndakonda gutariria mekite mathabu makauga ati nigetha ukia uthire bururi witu wa Kenya turabatara ukorwo twina utonga uiretwo per capita income ati o mundu angigairwo utonga wa bururi witu wa Kenya o mundu akorwo akiinukia 1.8 million na ndeto no ihandikire thutha wa miaka 103 koguo twaucenjia ukiatoka onine mwaka-ini wa 21-29 niguo marauga reka tucokererie wega na ngatheti ya The Standard abo nituracokereria na tugicokagira ucio etagwo Uncle John Wahianyo kuma kore studio cia Kameme kayo ka muingi na njira ya imwe kwa imwe twakorwo tukimenyithio maria marathii na mbere kuhanika thiini wa bururi uyu wa Kenya ta uria mandikitwo thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi ririkana go subscribe thiini wa channel ino kugikorwo ndura subscribe nigetha hindi yo yothe video ta ino irikoragwo ikiumira ni urikoragwo we wa mbere kumenyithio mwisho-ini wa video ino ni gukurehera mohoro maigie mathako na tugucoka tukirore ririkana Uhuru Muigai Kenyatta kuma hindi iria ari president daumire ona muthenya ona umwe athiete memorial service ya kiririkano kiu kia kijana wa Maluo koguo it was a political move kana a political step na hena objective area irigirirwo gukorwo ikiachieve thutha wake gukorwo akiumira mwena ucio na gukorwo akiuga kaundu koguo ni tukorwo tukika analysis thiini wa mwisho wa video ino nigetha tumenye what did that mean in a political scenario. Karibu sana tuthii na mbere na guthikiriria maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi guku ni gwakurana yoyo haha Uncle John Wahianyo na njira ya imwe kwa imwe. Karibu sana kayo kamuingi tugethathaura magatheti Reke tucoke thiini wa ngatheti ya The Standard rakonda gutarira kwira ati mutongoria wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta niokireire na gukumithia gutharario kwa mishamanio ya mungethaniro ira rakorwo githie na mbere tondu ukoretwo kwina guns nyingi muno irikoretwo igethararia mishamanio muno mishamanio ira irekwo ni aria mari thiini wa mwena wa mungethaniro araragia kuri mwena wa Kitale kuri Trans Nzoia thiini wa kiririkano kia Michael kijana wa Malwa uyu ni wari deputy president hindi mwe uko bururi-ini witu wa Kenya na Uhuru noreti ateti makoro makihoya kura na njira ya thayo tondu mu Kenya muthia ni wakorwo na itemi ria gukorwo agicagura no ekwenda nigetha wona weka campaign ciaku wona makwenda no sawa wona makwenda maikirie mundu ucio kura na mundu akorwo agitikira oria maundu makorwo maikaire. Uhuru niugite ati mwaka-ini wa 2002 niguo maundu makoretwo makimuhanikira o tamaya megie gukorwo akihoya kura na ndacione ni akorire ka campaign nene muno mwaka-ini wa 2002 anyititwo mbaru ni uria mari mutongoria wa bururi hindi yo no akiuga ati nekire campaign ciake na akihoya kura no maundu matiakorirwo magithie uria endaga noguo niguo atongoria mabati ukorwo magika mundu ageka campaign ciake ukahoya kura a Kenya magagucagura kana makagucagura magacagura mundu ungi wona magagucagura wecoka riko wecirie ringi uria uwika nigetha magakorwo magikuhe kura hindi iyo ingi na Uhuru ni akoretwo agikumithia uhoro wigie ngahiha iria cikoretwo ikioneka kana igitumuka thiini wa mishamanio ya aria makire thiini wa mwena wa mungethaniro na muno terukore mwena wa Homa Bay ni kurani na uhoro wigie guns gukorwo ikiumira thiini wa mishamanio ya Linda Mwananchi ni kwari na gutharikirwo kwa andu thiini wa All Saints Cathedral guku Nairobi ririkana uko ne guns cia korirwo ikigira muthenya bari gicita gwicigira on hanini ikorwo igetheraria mushamanio wa koretwo githie na mbere undu mwene mishamanio mingi muno iria mutongoria wake makia DCP akoretwo agithie ni akorwo igetherario kana akorwo ikigirirwo ni nyanake guns ikoretwo igitumwo nigetha ikorwo igetheraria mishamanio teno undu mwene mishamanio meigi muno naho oho Uhuru niareganite na mĩario ya Ruto ati we niwe sponsor uria munene muno wa kibesha wale mari thiini wa mwena wa mungethaniro kauga ati gutire hindi oneriko aria akorwo akirekereria besha ati nigetha mundu akorwo gika campaign na kauga ati uria areka no kwaria uria kwagireire ati mu Kenya o wothe ari mutongoria kana mu Kenya wa kawaida ena haki ya ukorwo agika kana ari na mishamanio na ukorwo akiuga murugamo wake wa gisiasa atakurio ni mundu onoriku. Uhuru augete ati a Kenya tia kegu on hanini a Kenya ndo oge muno ni mamenyaga mundu uria oge mateithia na makamenya no makorwo magithura koguo mu Kenya kana mutongoria thiini wa bururi witu wa Kenya etikere ukorwo akiareria a Kenya amahoe kura aheo ni sawa wona aga ukorwo akiheo no sawa
na miario ya mutongoria wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta yukite o mathaa manini tu thutha wa mutongoria wa bururi wa Kenya niwe William Ruto gukorwo akimukirira kumuorota akiuga ati niageretie maita maingi muno gukorwo ena mucemanio na Uhuru Muigai wa Kenyatta no maundu matira korwo magikinyanira gutire mucemanio ono umwe wa kugeria kumaiguithania mari aya eri ukoretwo ukihanika. Ruto akauga ati micemanio yake yothe iri akoretwo agibanga na mageria make mothe ma gucemania na Uhuru Muigai wa Kenyatta matikoretwo magikorwo magikinyanira. Na Ruto ni akoretwo akiuga ati Uhuru niwe sponsor uria munene muno wa kibesha wa mwaho wa Linda Mwananchi. Na hindi ya kiririkano ikidako ndagutarire kirari kuri mwena wa Trans Nzoia kwina atongoria ungi marakoretwo magikinyia kuo. He mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni arekinyitie wa kiama gia People's Liberation Party tago Martha wa Karua ni arekinyitie mutongoria wa kiama kia kana deputy party leader wa kiama kia Jubilee tago Fred Matiang'i uria wari governor wa kule mwena wa Kitui tago Charity Ngilu na kana kinyetie odo mwena mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi odo mwena mutongoria wa kiama kia DAP Kenya niwe Eugene Wamalwa oine brother yole marakiririkanaga muthenya wa ira odo mwena tongoria age aige muno. Na Uhuru ni arakorirwo kiuga ati ni athomire maundu maingi muno mwaka-ini wa 2022 kuma kuri kijana Wamalwa tondu ririkana hindi ino ndakorwo gutariria niguo mekaga campaign anyitetwo guoko ni President Moi hindi yo nake kijana Wamalwa mari mukirori ungi wa kiuteti mena Mwai wa Kibaki mageka campaign ciao nake Uhuru agika campaign ciake ari thina wa kiama gia KANU no maundu matiakorirwo makimuthiira uria endaga ndakorirwo agithurwo hindi yo niguo nake Mwai wa Kibaki makorirwo magikeingira thina wa thirikari magithurwo hindi yo nake kijana Wamalwa akiro thina wa thirikari ino no akauga ati Uhuru akauga ati hindi yo mwaka-ini ucio wa 2022 onokorwo mari miaho itiganite mwena wina mwena uria mena mundu gutu kijana Wamalwa mari kana ni mari na urata munene muno ona mari atongoria thina wa miaho itiganite ni akorirwo agithoma maundu maingi muno kuma kuri kijana Wamalwa mwaka ucio wa 2022. Na hindi ya kiririkano kiu kia muthenya wa ira Kalonzo Musyoka ni akorirwo akianirira na kuga ati marita mugethaniro ni makorwo magitigirira ati ni makorwo magituma Ruto muciima mutwe one term na arauga ati ni makorwo magitigirira ati ni marugamia o mundu umwe tu uria makorwo makirugamia mwaka turorete nigetha akorwo akingethanira na Ruto. Nake mwena-ini wake Fred Matiang'i ni arakorirwo agikumithia ngahiha irikoretwo ikioneka thini wa micemanio yake uteti akauga ati angigathurwo kana angikora thini wa thirikari mwaka turorete mwaka wa 2027 maundu megie ngahiha ta ici magakorwo magithira kaimana. Charity Ngilu nake ni akorirwo akiaria na akorwo akioria Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo agitikira gukorwo akimanyita mbaru na akorwo akimhae motaro nigetha matigirire ati ni mahonokia bururi uyu kuma kuri utongoria utari mukinyaniru utongoria muru wa William Ruto. Nake mutongoria wa kiama kia DP tago Justin Muturi nake mena muruna wake wa PLP Martha wa Karua na marakorirwo makiuga ati ni mehariririe gukorwo makirutithania wira mari hamwe ta atongoria amwe na wa mungethaniro na matigirire ati ni makorwo makirugamia o mundu mwetu uria wakorwo akingethanira na Ruto mwaka turorete mwaka wa 2027. Na kituguru ginya karatathi ga gatano ka ngatheti ino ya The Standard herwa na rwandikitwo kwina andu maramaka na ngatheti ya The Standard karatathi ga gatano yandikite ati riu ngumo ya Edwin Sifuna gicigo-ini kia Western ni ambitie kuhahura na kumakia na kuguoyohia atongoria a kiuteti na muno akuma gicigo giki kia Western na aria mari thiini wa thirikari kuratwika ati aya atongoria matire na thayo wa ngoro ona hanini maiyoro ni mihango mingi muno kana mena mihango mingi muno ta ya gaturu maragaria o gwicurania uria makorwo makinina kana makorwo makingethanira na Sifuna na ngumo yake thiini wa gicigo giki kia Western. Na aya atongoria ririkana ni aria mari thiini wa thirikari ni mambitie micemanio mingi muno kuri gicigo kia Western na micemanio ino yao ni ya kuheana mbeca makiarageria aikaria mwena ucio no marauga ati ni mibango menayo ya empowerment makorwo magithondeka micemanio no ona makorwo mena micemanio ino kira kirariririo ti kingi no horo wegie Sifuna no arakorwo akiariririo thiini wa micemanio ino yothe na mbitika cia kiuteti gakorwo ciakanite gwa kana thiini wa gicigo giki kia Western na atongoria othe aria manyitaga William Ruto baru kuma mwena ucio riu makoretwo mehiteire Edwin Sifuna makauga ati no ginya makorwo makimomora kana makorwo makimunina na kumurugamia kiuteti.
Kule mwena wa Kakamega ni kuranira mucemanio uyu uretagwo Empowerment Forum yatwarithia atukutuku kule mwena wa Kakamega aria marekinyitie thini wa mucemanio uyu ni gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kwina mutongoria wa aria aige kule Senate na we senator wa kule mwena wa Kericho etagwo Aaron Cheruiyot na rekinyitie na muteithiriria wa William Ruto ni we Farouk Kibet ni marekinyitie na MPs agi aigetaki marekinyitie thini wa empowerment eno yatwarithia atukutuku kule mwena wa Kakamega. Leo mucemanio uyu ona gutuika uretagwo ati wa empowerment kiria mararageria tikegi maranageria uhoro wigie mundu gwetwo Sifuna kiratwikire kiharo ya kuhura Sifuna na njira ciothe. Aaron Cheruiyot araugiria ati Sifuna ni kuhothirwo arahothirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha akorwo akigayania kura cia kule mwena wa gicigo kia Western. Senator uyu wa kule mwena wa Kericho mundu gwetwo Cheruiyot araugiria ati mundu gwetwo Sifuna ni kuhothirwo arahothirwo gutigira ati negania kura cia kule mwena wa Western na arauga ati aria matumite Sifuna matire hindi magietikira ole gukorwo magiathwo kana magitongorio ni mutongoria kuma ruriri rwa Luhia. Na kuringana na Cheruiyot, Ruto arahorwo na njira ciothe ni tondu wa mawira maria arutete mega akoretwo akirutira Kenya na akauga ati riu ngumo ya Ruto ni ikoretwo igitamba wega ta mwaki wa nyeki na gutire kundu atoikani thini wa bururi wothe wa Kenya ati nikio mutongoria uyu wa bururi arakorwo kihurwo kuma njira ciothe ni kuringana na woni wa mundu gwitwo Aaron Cheruiyot. Na kogerera kuga ati mwena wa Kakamega andu metikira ukorwo makihe mutongoria wa bururi wa ndagikeno William Ruto kura nigetha akorwo kigira itena ria keri. Wona metikira kumuhe kura nake wona arikia utongoria wake, wona arikia itena ria keri kana tamu yake ya keri ni akamanengere kana akorwo akimahe utongoria wa bururi. Goko ni kuga ati wona mamuhe kura hindi ino nake wona arikia utongoria ni akamanengere presidency kana neka manegere utongoria wa bururi uyu wa Kenya. Akimerire mutuhe kura, wona matuhe kura na ithuona twarikia utongoria ni tukamunengera na inyuĩ mukorwo mugiathana. Sawa. Na nirakorirwo akiongerera na gukorwo agiukirira atongoria matiganite ta gavana wa kule mwena wa Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga na akorirwo akimukirira muno tondu nake Mutahi wa Kahiga ni akoretwo kiregana na kana akarwa na horo wegie ukorwo ukieherio mathire ma arimi akuma kule mwena wa Western. Uririkane kule mwena wa Western ni ukorwo kwina arimi kana ni ukorwo kwina urimi na njira nene muno ya igwa irikorwo ikirigiria thini wa kambuni cia cukari. Riu aya ni makoretwo makiehererio mathire mao no nake Mutahi wa Kahiga akiuga ati kwacio ni mehereirio ona gicigo kia Mount Kenya kwina mathina maingi muno arimi matuire mena mathire manene muno onao ni mabati gukorwo makihererio mathire maya mothe. No nake mundu gwetwo Cheruiyot akauga ati mĩario ya mundu gwetwo Mwalimu Kahiga ndibati gukorwo ikiario ndagika-ini ino no ni tondu kwao ni makihererio mathire no guku arimi a gicigo kia Mount Kenya matikire marakorwo makihererio. Na maitho-ini ma mundu gwetwo Farouk Sifuna ndare na kioneki o giothe kana mwerekera o wothe wigie bururi witu wa Kenya na arauga ati Sifuna ahana o ta ndegwa ire koragwo ikinorithio wega nigetha yeterere nginya muthenya wa iruga nigetha ikorwo igithinjwo na ikorwo ikirio. Ni kuringana na mundu gwetwo Farouk maitho-ini make Sifuna uguo niguo atarie. Nake gavana wa kule mwena wa Kakamega etagwo Fernandes Barasa augite ati mugethaniro nduri na kioneki o giothe gia kuguna bururi witu wa Kenya uria mareka no kugayania bururi wa Kenya na kugayania kule mwena wa Western. Iyo ni gatheti ya The Standard karatathi ga gatano. Tucoke karatathi ga keri ka gatheti ino ya The Standard ya rugano rwandikitwo karatathi ga keri ka gatheti ya The Standard. Ru muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 24 niguo ciana irakorwo igicoka thukuru kana niguo term 3 irakorwo ikiambĩrĩria. Ino ni term ĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno megie mathomo. Na term ino irerwo kana ĩgũkorwo ya wiki cia kinya kana ciumia cia kinya o kenda. Ni term ĩgũkorwo ina wiki kenda kana ciumia kenda. Na term ino ĩgũkorwo na mihango mĩingĩ mũno na mihango ino yothe ĩgũkorwo ĩrĩ mihango muno irabatara mbeca nyingi iringithanitio na term 1 o ndumwe na term 2 tondu ririkane term ino niguo gukorwo kwina igeranio iria nyingi muno. Term ino ya gatatu kana term 3 itanyitwo gukinya muthia kuri tariki 23 mweri wa 10 mweri wa October 2026 gukone kuga ati arutwo magacokereria micii kuri tariki 23 mweri wa October. Term ino ina igeranio nyingi muno. Kwina kigeranio kiria getagwo Kenya Primary School Education Assessment kana KPSEA, kwina kiria getagwo Kenya Junior Secondary
Kenya Junior Secondary Education Assessment gitagwo KJSEA, kwina kira kigitagwo Kenya Integrated Learning Assessment kana KILEA, kwina kigitagwo Kenya Primary Level Education Assessment kana KIPLEA, na kwina KCSE niyo Kenya Certificate of Secondary Education. Ici ciothe cigwekwo o tamu ino turi. KCSE ikanjia tariki 19 mweri wa Oktoba ethio guginya mweri wa November. KIPSEA, KJSEA na icio ingi ciothe cianjia tariki 26 mweri wa 10 na ikoro igithie na mbere. Na riu pressure yothe kana maundu mothe makoretwo makihinyiriria kana makoro makimurikirwo kana mamurikithitio kuri arutwo aria mareka igeranio cia muthia wa mwaka. No ririkane nake Julius Ogamba oyo niwe CS wa githomo na akorirwo akiheana mikana miruru egie mathomo, na kuringana na mikana ire nakorirwo kirekerirwo ni CS oyo ni ati arutwo a thukuru matifatie gukinya thukuru mbere ya thaa 1 na dakika 15, koguo ginya ndagika ino matifatie gukorwo makinyite. Koguo murutwo wa mbere gukinya thukuru afatie gukinya akinyite tene muno thaa 1 na kuota, thaa 1 na dakika 15 cia rucine niguo murutwo afatie gukorwo agikinya thukuru. Ningi mathomo makoro makiambiriria thaa 2 na makoro makireka thaa 9:30. Koguo murutwo wothe akoro akiuma thukuru na akoro akiinuka cia gutha wega thaa 9:30. Term ino ya gatatu kuringana na mawatho macio marakorirwo makirekererio ni ati gutigokorwo kwina maundu mangi matari kana matarakorwo makihutania na mathomo maria metagwo co-curriculum activities ta mathako, maundu mothe makorwo marongorerio ohoro egie mathomo thiini wa term ino ya gatatu. Term ino ya gatatu gutire na visiting thiini wa thukuru kana gutire gucerera arutwo kuria thukuru, koguo maundu mothe ni megie mathomo peke yake. No arimu anene nio head teachers na principals no maranegena na gitumi ni kiriku ni tondu matire marakorwo makiamukira mbeca iria mafatie gukorwo makiamukira cia arutwo kuma kuri thirikari, tondu kuringana na circular yarekereirio kuri tariki 28 mweri ucio rahitukire thirikari ni erekereirie ciringi 3,367 na thendi 60 hari o murutwo. Icio ni cia term 3. No term 3 ifatie o murutwo akorwo akiheo ciringi 4,449 o murutwo thiini wa mwaka uyu wothe wa 2026. Kurafatie gukorwo ukirekererio ciringi 22,244 hari o murutwo. Term 1 ciringi 11,122, term 2 ciringi 6,673, nayo term ino ya gatatu ciringi 4,449 hari o murutwo. Guko ni kuga ati riu weka mathabu macio mothe kwina thire wa o murutwo wa ciringi 5,747 cia mwaka uyu wa 2026. Wa arimu anene makanegena makauga ati murigo uyu wothe no matwarire kana makorirwo makirekereria kana makorirwo makigukuithia arimu, na kuringana na murugamiriri munene wa Kenya Secondary School Heads Association etagwo Willy Kuria augete ati riu makorwo magikuithia arutwo kana makorwo magikuithia aciari murigo ucio wa mbeca icio ingi icio itaikoretwo igitumetwo ni thirikari. Na mathane mathira no ngoda turone ngatheti ya The Daily Nation karatathi ga kenda o sekendi o igere tu. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni augete ati ndagakorwo gikinyia mbere ya commission ya NCIC ya urumwe na uiguano niyo ya National Cohesion and Integration Commission. Gitumi ni kiriku tondu kuhitukira marua marakorirwo makiandikwo ni mawakiri ake aria metagwo Kirago wa Thuta and Company Advocates maugete ati Rigathi wa Gachagua ndagakorwo agikinyia mbere ya commission iyo kuri tariki 27 mweri uyu turi kuri hitha 8 tondu niguo akoretwo kiheo thamaji ya gwikinyia mbere ya commission ino, na akauga ati ni afangite icera matuko mathiangite gukorwo ari nja ya bururi, koguo ndagakorwo agikinyia mbere ya commission iyo, na maundu mangi makorwo magitaririo megie gitumi kia mutongoria wa kiama kia DCP gukorwo atagukinya mbere ya commission ino ya urumwe na uiguano niyo NCIC. Tukobe tukinyie hau ni undu wa mathaa uguo niguo kuri macio nimo mauma thiini wa magatheti muthenya wa umuthi ta uria twakorwo tugithomerwo ni muthukana ni Anko John wa Hienyu na njira ya imwe kwa imwe kuma mwena ucio wa studio cia Kameme Kayuka Muingi. Ririkana niko kwirite ni tugukorwo tukirora what
that meant in a political scenario. No mbere ya hindi yo ri ndu kenyambe nguririkanie ukorwo ugisubscribe thini wa channel ino we utari ura subscribe ngetha hindi yo yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio. Riu maundu makihana ta uu kurathie hindi yo thini wa memorial service iyo mundu ugwitwo Sifuna ndarakorirwo akionekana ni arakorirwo akirega guthie mwena ucio na tutiramenya wega gitumi kiria kiratumire akorwo akirega guthie mwena ucio, no ni turageria gwiciria ati ni kuonania matire maraiguithania wega no ugukorwo akioya ticket iyo ya United Opposition tondu ni marakorirwo magitwira muthenya wa ira ati ni magakorwo makirugamia mutongoria umwe tu thini wa United Opposition, no Edwin Sifuna ndarakorwo agithie mwena ucio. Uria urari mwena ucio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na Matiang'i ona hamwe na Charity Ngilu uria urakorirwo introduce the chief guest uria urari Uhuru Muigai Kenyatta nigetha akorwo agiuka gucokia kana macokia make thini wa maundu maria mothe akoretwo agiaccuse namo thini wa political scenes cia Kenya. Koguo ni kuga atiriri twahota ugakorwo na aroreri atatu a kiete kiu kia o president tondu ririkana mwena wa DCP na ndiratwira wega uria ekwenda ndiraonania dalili o ciothe cia gukorwo ikinyitanira na the United Opposition kana igoro ikiikarira thini wa metha iyo ya discussion ya no ugukorwo agioya ticket ya imwe kwa imwe. Koguo twahota gukorwo tukiona either Linda Mwananchi ikikorwo na flag bearer wayo thini wa kiete kiu kia o president tukorwo tukiona ringi mutongoria ucio wa kiama kia DCP ringi makidecide ona kana mwena ucio wa Linda Mwananchi na the United Opposition makorwo makiuga uria mekorwo makinengira ticket iyo ya direct na mwena ucio ungi wa DCP na maikorwo makirugamia mutongoria wao. Macio ni mawoni ma kurana na kwahota gukorwo na 3 major political presidential aspirant guka ni mwaka wa 2027 which may be force as gukorwo tukigira thini wa iria itagwo after kwa korwo gwithurwo na kwaga gukorwo na umwe wina 50+1 tugakorwo tukigira thini wa githurano kiu kia keri. Oguo noguo turakiona thini wa guko gwa kurana ni kahinda kagire uguria ukorwo ugisubscribe thini wa channel ino nigetha hindi yo the video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio na ni keno gia kuona ati ni tukoretwo tukinyitanira hamwe thini wa guthikiriria maria mari thini wa magatheti thini wa channel ino twikurehera tafarira ino na njira ya imwe kwa imwe kuma kuria studio cia Kameme kayo ka muingi. Muthenya wa umuthi Fulham ni irigirirwo gukorwo igithaka na Chelsea macio ni mathaa ma thaa 4 naguo muthenya wa ira kwina mibira irakorirwo igithakwo timu nene irathaka muthenya wa ira kuria timu ta Brighton irakorirwo ikigutha Aston Villa bao 4-0 na Manchester City irakorwo ikigutha Bournemouth bao 2-1 ona gituika Bournemouth ni irakoretwo igifunga bao iyo ya mbere thini wa gibindi kia mbere na Manchester City iragicokera kigira thini wa ndagika icio cia muthia na gufunga bao icio 2-1. Liverpool na Newcastle marakorwo makiuma draw ya bao 2-2. Newcastle nio marari mucie muthenya ucio wa ira naguo muthenya wa Saturday mibira ta 5 uguo ni yako 5 ni yakorirwo igithakwo kuria mubira wa mbere wari wa Hull City na Manchester United na Manchester United ikiguthwo bao 2-0. Everton ikorwo ikigutha Crystal Palace bao 2-0 na Ipswich githaka na Sunderland na kumagutha bao 2-1 na Nottingham Forest ikiguthwo bao 1 ni Leeds me kuria mwena wa mucie nao Brentford marakorwo makigutha Tottenham bao 3-0 muthenya wa Friday Arsenal ni yakorirwo igithaka na mubira ucio waumire bao 3-0 kuria Arsenal yakorirwo ikigutha Coventry na kuma welcome thini wa EPL na bao 3-0. uria wakorirwo gifunga bao icio 3 ni hamwe na Havertz, Bukayo Saka na Odegaard nio marakorirwo magifunga bao icio 3 thini wa gibindi kia mbere. Oguo niguo gukihana thini wa iharo ririkana ni mwambiririo wa EPL ino ya 2026 to 2027 na tukorwo twi haha thini wa channel ino ya kurana ni tukorwo twikumenyithia maria mekorwo magithii na mbere. Koguo ni wega ukorwo ukioya kanya kau kana action iyo ya go subscribe nigetha hindi yo the video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo ukimenyithio thini wa for you page na nduri koragwo ukimiona kuria mwena wa search. Asante sana reke turie kaniko tugacemania muthenya wa rucio o haha mathaa mari o tamaya guku ni gwa kurana. Kwa heri kwa sasa na asante sana.